Nĩ mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩrĩa ĩronania mĩtangĩko ĩrĩa Ngatatia ciragerera igeria-inĩ rĩa kũringa rũĩ mwaka ũyũ ciumĩte rũnyanjara-inĩ rwa Serengeti cigereire rũĩ-inĩ rwa Mara gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania ũrĩa nĩ mũtugo wacio o mwaka mahinda-inĩ ta maya. No. Mbica-inĩ ĩno andũ arĩa makite kambi njira-inĩ iria nyamũ ici cigeragĩra maronekana gũkorwo magĩcihamũrithia gũcoka kũrĩa ciumĩte, cikĩonekana cikĩrigwo nĩ gwa kũrora, imwe cigitigwo itarĩ na wĩki o tiga gũcoka na kũrĩa ciumĩte. Ũndũ ũyũ nĩ ũtumũrĩte ndereti hiũ kumana na marũrũ ma kuona ũrĩa andũ marageria kwĩgwatĩra njĩra ya nyamũ ici, ũndũ ũrĩa ũkomithĩtio na njĩra nene nĩ minista wa Ugendi Najib Barara, akiuga matigwĩtĩkĩra andũ guthararia riri wa Ugendi na njĩra ya kwenda kwĩguna o ene. There'll be no development of any sort in a protected area or in a park, national park, or in a reserve without the authority of the Ministry of Tourism and Wildlife. We will consult with counties, we'll consult with NEMA, but unilaterally for NEMA to issue a license, we will not allow. Because we want to control development, we want to also know what is going on in these areas. If we overdevelop this pristine place, then we will destroy it. Barara nĩ athĩte gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai kũhamũrithia arĩa makite kambi icio na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. And I'm waiting for that audit, Bwana Governor. We will work with you. We will support you. Ukitaka support reinforcement ya wizara, tutaleta jeshi ya KWS. Ukitaka support ya national government, tutaleta askari ya county commissioner wasafishe hawa watu. We can't allow illegal development to happen in the Mara, particularly in the Mara. Ona gũkĩrĩ ũguo, arĩa makoretwo magĩikara hakuhĩ na rũĩ rũrũ, arĩa makoragwo kaingĩ makĩramata marĩa mamarigicĩirie na mũno makĩria, arĩa nĩ a rũrĩrĩ rwa Maathai, nĩ makomithĩtie gĩĩko gĩkĩ, ona gũtuĩka nĩ maroria minista kwaga kuoya kanya kau kũmahamũrithia. Wildebeest haijakuwa interfered with. Hiyo tunaunga mkono kabisa. Lakini tunajua kwamba kwa sababu ya hiyo incident ambayo imefanyika juzi, na kwa sababu tunajua kumekuwa na njama kila wakati ya kujaribu alienate Wamasai from the ancestral land ama hii park, tunataka kuonya kwamba county government ama national government kupitia Ministry of Tourism wasijaribu kutumia hiyo incident kulete mambo ambaye itakuja undermine rights za Wamasai hapa katika sehemu hii ya Mara. Nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mbunge ya kaunti gũkuruhania mũingĩ harĩ kũiguithania ũramati wa Masai Mara, makiuga kwa ihinda iraya matirĩ maheo kanya ga kũramata rũnyanjara rũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.